Gũkũ nĩ kwa Kikuyu Podcast. Rĩu tondũ Raila Amolo Odinga nĩ arahurũkire, hena maũndũ maigana ũna Rigathĩ wa Gachagua atabatiĩ gwĩka. Remember, ye nĩye official opposition leader, na maũndũ maya United Opposition ndĩbatiĩ gwĩka. These are do's and don'ts. Kana maya nĩmo maũndũ marĩa mabatiĩ gũkorwo mategwĩka na marĩa mabatiĩ gũkorwo magĩka. Namba ĩmwe, Rigathĩ wa Gachagua tondũ rĩu siasa nĩ cikwambia, in fact nĩngo campaign cikwambia kabisa as we speak. Akĩaria ona agĩthiĩ rally iria arathiĩ cia gĩsiasa, ndabatiĩ kũgweta Raila Amolo Odinga. He is gone and he is gone forever. Gũtirĩ hingo Raila agokĩra arie kana auge ũndũ fulani. Ndakagerie kũgweta Raila Amolo Odinga, because the moment agweta Raila Amolo Odinga nĩ egũkĩria kĩronda kĩrĩa kũrĩ andũ a kũrĩa mwena wa Nyanza. And for your information, United Opposition no marabatara kura cia kũrĩa Nyanza. At this time mena chance nene mũno ya kũhota kuha andũ a Nyanza moke thĩinĩ wa gĩkabu kĩao. Remember, Kalonzo e thĩinĩ wa United Opposition nĩ egũtũmĩrwo mũno na njĩra ĩrĩa nene mũno nĩ timu ya United Opposition kũhota kũhungura mwena wa Nyanza gũthiĩ gwetha kura kuo. Nĩkĩ? Kalonzo ĩ nĩ arũgamire na mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga. Kalonzo ĩ for 15 good years ĩ nĩ akoretwo na Raila Odinga. So athiĩ kũrĩa andũ a Nyanza no mamũthikĩrĩrie tondũ nĩ arũgamire na Raila Amolo Odinga. So the moment Rigathĩ wa Gachagua angĩrũgama handũ aprovoke andũ a kũrĩa Nyanza kana arie ũru ũhoro wĩgiĩ Raila Amolo Odinga kana arie maũndũ ma Raila Odinga nĩ ahurũkire, no ũkore ona Kalonzo athiĩ kũrĩa wa United Opposition reception yake ndĩgũkorwo ĩ njega tondũ mekuga ĩno timu ya United Opposition nĩ maria ũru wa baba na baba nĩ ahurũkire. So my humble request is Rigathĩ wa Gachagua athiĩ thĩinĩ wa rally ciake cia gĩsiasa ndakagerie kũhutia kiugo Raila Amolo Odinga. Na mena no ekore handũ auge, unaona huyu Kasongo alikuwa anasaidiwa na baba, baba hayuko, tutamkimbisha kama gari ya miraa. Sasa the moment wagweta baba, kila kitu ama mtakuwa mmeharibu kila kitu. Just mention ODM if need be, kweko no ngina mention ODM, but baba kana Raila Odinga no na respect ĩrĩa aheo nĩ andũ, mũtikageria kũmwĩkĩra kanua-inĩ kanyu ndagĩka ona ĩmwe tondũ kura icio nĩ mũracibatara. Remember, as we speak already kura cia Mount Kenya region, kura cia Ikamba-inĩ, ũngĩthiĩ na kura nini cia kũrĩa Western na kũrĩa kũngĩ andũ arĩa marauga nta already nĩ tũsurpassĩte like 9, it's like 9 million votes as we speak. So we need more vote iria atĩ ona must go angĩgeria kuga nĩ kũiya ndangĩhota kũiya ona atĩa. So we need them so so much. And remember, and for your information, mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo, Kalonzo nĩ tuonete nĩ arehete Babu Owino mwena wake. Remember, Kalonzo will play one major role thĩinĩ wa United Opposition na ahota kũrehe kura cia kũrĩa Nyanza na njĩra ĩmwe nene mũno. Toro ũguo tu, kura cia baba iria cikoragwo gũkũ Nairobi, Kalonzo ahota kũcirehe mũno kũgerera Babu Owino. Remember, andũ a kũrĩa Nyanza nĩ maratambũra Babu Owino na njĩra ĩmwe nene mũno. Nĩ tuonete Kalonzo nĩ ageretie kũrehe andũ ta Babu Owino hakuhĩ nake. So ĩyo nĩ advantage mwena-inĩ wa United Opposition, because marauga atĩrĩrĩ, na ndamũrehe video mũndũ ta Sifuna ahota kũingatwo ODM, matiramwenda tondũ akoretwo agĩthiĩ against Ruto kana akĩaria against Ruto, na Sifuna nĩ mũndũ wa Wanda ndetĩkania maũndũ marĩa regime ĩno ĩreka. So Sifuna the SG wa ODM ahota kũingatwo. Babu Owino tondu andu aya mena wiru muno ni marona ni akahota gukorwo e kingpin wa kuria mwena wa Nyanza, bado matiramwenda. Okay, so aya andu eri Babu Owino Sifuna ni kutheire ni megukorwo a mbere kuingatwo. The moment maingatwo ni megwetha refuge. Refuge yao mangiona kuyo Kalonzo ni ageretie kumagucia kuria mari, Kalonzo akimagucia kuria mari, definitely megwa mwena wa United Opposition, meaning United Opposition ni gukorwo na hinya mwingi muno. That's why I'm saying igwa andu a United Opposition ta Riggy akiaria tondu nie main opposition leader as we speak, ndakagerie kwaria miario ĩngĩ provoke mundu gwitwo Raila Odinga kana andu a kuria Nyanza. Guys, as we speak, it's end of Kithure Kindiki na must go igetha gukenia andu a Nyanza. Mwaka wa 27 akoya running mate kuma Nyanza, either no amwe kuya James Orengo ta running mate wake, no amwe kuya Gladys Wanga ta running mate wake, igetha one kana block ĩyo ni akamia yothe. Mathabu make ni ndirona akoya running mate kuma Nyanza igetha ambie kwira andu a Nyanza atiriri, andu a Nyanza ni muona Raila angĩrĩ thĩinĩ wa broad based, atĩ Raila angĩrĩ ho tũngĩomba nake thirikari ĩno. So one thing he will do, running mate wake agetha kuma kuria Nyanza. So it's end of Kithure Kindiki, na Kithure Kindiki gũtirĩ handũ akonekana thĩinĩ wa siasa cia 27. Hihi akerirwo gĩtĩ kĩa CS, maybe atĩ macinda erwo we tũgerie ũrĩa ũgwĩka, we tũgakũhe gĩtĩ kĩa CS, but running mate wa must go akaruta kuria mwena wa Nyanza. No rĩu andu a Nyanza, remember, mathiaga vote tondu Raila e gĩkabũ-inĩ. Aingĩ ao maumagĩra tondu Raila e gĩkabũ-inĩ. Toro ũguo tu, ona Raila e harĩa gĩkabũ-inĩ kĩrĩa gũthurwo ta president, voter turnout yao ĩkoragwo ĩ nini mũno. Matiumagĩra gũvote, ugaga baba atachukua. Ah, hiyo baba, baba asachukua hiyo. Ya baba asachukua. So mwaka wa 2027 must go onoya alignment kuma kuria. Voter turnout ya Nyanza region, to be specific, Kisumu, Homa Bay, Siaya, igakorwo ĩ thĩ muno muno muno. Andu aya matigathi gũvote, makauga baba hayuko, twathi gũvote nĩkĩ? So kandi cia must go haha bado nĩ ciragũtha igũtha, nĩ ciragũtha ihiga mũno. Nao no nĩ kũgeria gũtũmĩra andũ ta Joho mathi kũrĩa Mombatha, Abdul Nasir magerie kũmwethera kura. But still remember Mombasa, still watu washa resist this regime. Higo baba kwiko baba angĩrĩ ho, higo gwakinya baba uge kura citũ twacewa mwena fulani, ati nĩakĩ na influence. But remember ona baba ekuo andũ nĩ mareganĩte nake. It's only that nĩ gũkua arakuire tondũ andũ matũire mamwendete, mara sympathize. No politically andũ nĩ mambĩtie kuma mwena wa Raila Amolo Odinga. That's how things are. So must go ndiramenya ũrĩa gwĩka mathabu make, but nĩ disadvantage nene mũno harĩ, nĩ loss nene mũno. Calculation ciake citaingĩrana na calculation ya United Opposition as we speak, niĩ hakwa nĩyo ndĩrona rĩu nĩ ĩrambia kũingĩrana. So they have to play their game very well. They have to plan their cards very well. Mebange wega. Na angĩkorwo hena mũndũ ũrenda kuma kũrĩ ODM ama join, matikarege. But they must know ũyũ mũndũ ena nĩ erĩkũ. No matikarege. Reke andũ a ODM menda kuma join maingĩre, mamahe nabathi na mamerire tuona thirikari tukamwe gĩtĩ gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ. Na hingo yanakinya makandĩkane MOU. Gĩkuũ kĩa baba it's disadvantage kwĩ must go, advantage kwĩ United Opposition. That's how things are, ladies and gentlemen. Na ũguo nĩguo gũikarĩte. Gũkũ nĩ kwa Kikuyu Podcast. Mawoni manyu nĩ marĩkũ? Inyuĩ mũrona atĩa? Thank you very much, na mũrathime guys. This is all it is. Amen. Kwani iko nini? Thank you. Gamatini amrathime.